Kwa ibida ria kiumia kimwe madagitari ya kuma bururi wa Nigeria megukorwo makiongerera ugi uria mari naguo wa kurigita arwaru a murimu wa endometriosis thibitari-ini wa ACK Mount Kenya Kiruguya na tauria Profesa Omotayo Omokanye dagitari wa uciari aratariria mathomo maya mekumateithiriria kurigita arwaru aingi macoka bururi-ini wao. My experience in this facility has been so wholesome, in the sense that, as I said, I've gone places, but the interactions here have been so wonderful. My trainer, Dr. Njagi, has been very, very humble, and is somebody who's down to earth to give you all what is needed to acquire the skill of laparoscopy and hysteroscopy. Murimu wa endometriosis uria unyitaga atumia na magakorwo na ruo rwingi hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Urigitani uyu wa kiriu wa gũtũrwo tũrimanda na tũrĩa tũingĩragio kamera na mũrwaru akarigitwo. Utaaramu uria uikaine ta laparoscopy arigitani maugite ni urigitani ugacirithĩtio na wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũgũkĩra uria wa mũrwaru kũthĩnjwo nĩguo arigitwo. Mbere ndibarakoretwo twĩtĩkĩtie atĩ mũrimũ wa endometriosis mũno ũtinyitaga kana ũtigũmagĩra arwaru airũ, na nĩkĩo tuonete nĩgetha improve ũrigitani ũyũ nĩ wega kuongerera madagĩtarĩ, na nĩkĩo tũkoretwo twĩna training ĩno wiki ĩno, na of course nĩ tũkoretwo tũkĩba arwaru ũrigitani wa endometriosis wĩna marebi mage. It's been a nice time being here, learning more about laparoscopy and many other ways by which we perform lap surgery. Murugamiriri wa mathomo maya dagitari John Njagi augite murimu wa endometriosis uragomera atumia aingi ni kwaga madagitari aria mobigireire bari kurigita, na nikio mathomo maya ma kiriu mari na bata amu atumia aingi mari botaga kurigito kwa bamwe. Ya murimu wa endometriosis wakura makiria ni utumaga mutumia korwo ena ruo, especially because yake ya period, na makiria no affect kukorwa akibota kugea mwana kana ira twitaga infertility. Njagi ateterithitie bata wa atumia kwimenya mĩĩrĩ yao na kumenya riria ruo rwa kahinda ka mweri rutari rwa mutugo rwebĩrĩria makabanyuka thibitari kurorwo amu kurigĩrĩria ni kwega gũkĩra kubonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.